Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Mweri ũgĩthirĩrĩkĩra, Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩetĩtie mũcemanio wa kiama kia Jubilee Party. Now, andũ arĩa mara support Ruto na marĩ mwena wa Jubilee Party nĩmerĩtwo matikanakinye kũu kana matiarĩkĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Mũndũ wa mbere na ũrĩa ũrararamĩka mũno nĩ mũndũ ti Sabina Chege. Sabina Chege kwĩra nenda-inĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩkĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio wa Jubilee ũrĩa ũroka. Andũ angĩ tũra expect matigakorwo makĩarĩkwo nĩ mũndũ ta Wambũgũ Ngũnjiri. Nĩkĩ? The moment andũ aya makonekana thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa Jubilee, the moment makonekana kũu nĩgũkonekana Jubilee ta ĩ thutha wa Ruto kana tamanyitana ntame hamwe na Ruto na ntamara support Ruto. So Uhuru agĩtana no nginya angĩ make sure andũ arĩa mara support Ruto ta Sabina Chege acio mararamĩka, Wambũgũ Ngũnjiri matire makĩũra Gachagua na rĩngĩ marabinga Ruto meĩtanagia na Jubilee, nĩ make sure matiganetwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio kana matikanathiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, tondũ manonekana kũu gũkonekana atĩrĩrĩ ĩno Jubilee nĩ project yao kana ĩ thutha wao wa Ruto. No Sabina Chege nĩarĩte mũno gũkũ nenda-inĩ atĩ ndetĩtwo. Now, the 26 hingo Uhuru etanĩte mũcemanio wa Jubilee, kwĩna ũndũ very important ũgekĩka hingo ĩyo kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ. Nĩkĩ? Atĩ hingo ĩyo nĩguo Uhuru aka hand over Jubilee kwĩ mũndũ ũngĩ. No ũyũ Uhuru arenda kũne Jubilee atuĩke party leader, tondũ Uhuru nĩ umire siasa-inĩ ndangĩkorwo party leader wa Jubilee. It said Uhuru Muigai wa Kenyatta arenda kũnengera Matiang'i kĩama kĩa Jubilee atuĩke party leader. Now, kwĩna maũndũ megũthiĩ na mbere. Matiang'i anengerwo kĩama kĩa Jubilee gũgũikara atĩa? Thĩinĩ wa United Opposition nĩ gũkorwo na ngori. Na ndĩrenda to discuss ngori icio. No andũ aya nĩ tuge mũndũ ta ũrĩa Nation maugĩte revealed Uhuru considers handing over Jubilee to Matiang'i. The Jubilee Party, through Secretary General Matiang'i and the other officials, has publicly fronted Dr. Fred Matiang'i as its possible candidate to challenge President William Ruto's re-election bid. Tony Marona, ena potential, na nikio mara kumnegera. You know, Uhuru Kenyatta considers handing over Jubilee to Fred Matiang'i. Kede muthomere uria mundu ti Sabina Chege akiuga to Sabina Chege nake nĩ ararĩra mũno gũkũ nenda-inĩ akiuga atĩ ndanetwo. Wone gũkũ athiĩ na mbere. Update: nominated MP Sabina Chege has revealed that she was not invited to the upcoming Jubilee Party meeting. She questions the fairness of the move, saying it reflects poorly on how party members are treated. Chege stressed that true unity can only be realized when every leader is given the opportunity to participate in shaping the party's future. No maitoi kuonekana Jubilee ni project yao ya Ruto. Now, Matiang'i anengerwo Jubilee ni gũkorwo na thĩna thĩinĩ wa United Opposition. Nĩkĩ? Jubilee ĩkoretwo hau mbere. Jubilee nĩ takĩo kĩama kĩrarĩ kĩa Mount Kenya region. Okay? So, magĩetha popularity andũ aya Jubilee no nginya makaingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region. Makĩingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region mageka atĩa? Makambia kũhũra Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP. Remember as we speak, kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrauga thĩinĩ wa Mount Kenya region. Okay? Kila mũndũ akĩaria thĩinĩ wa Mount Kenya region aria ũhoro wa kĩama kĩa DCP. Now, Jubilee nĩ anengerwo Matiang'i ũrĩa e thĩinĩ wa United Opposition. No nginya andũ me thĩinĩ wa United Opposition, andũ ta Kioni, you know, Kioni nĩ akoretwo rĩmwe akĩhũra Rigathĩ wa Gachagua. No nginya makenda makona candidates a Jubilee thĩinĩ wa Mount Kenya region. So mageka atĩa? Rĩu makaingĩra kũu mahũre Ruto marahũra Gachagua. Na rĩu hau nĩ hakarehe conflicts. So magĩrĩirwo meke atĩa? Matiang'i anengerwo kĩama kĩa Jubilee nĩ Uhuru. O nĩguo abatiĩ gwĩka. As we speak, let's be honest with each other. Kila mũndũ ena region yake, na region ĩrĩa mũndũ enayo nĩyo United Opposition ĩra expect makarehe votes.
Kalonzo na Wiper mena Ukambani region tiguo neguo mutu ti Rigathi wa Gachagua Muturi Karua Mithika Methino unit opposition now ni Mount Kenya region mutu ti Eugene Wamalwa Western region Fred Matiang'i agirwo ko mwena wa Nyanza region Kisii Nyamira si mwena wa Nyanza region. So the moment Matiang'i anegero kiama kia Jubilee na bemwe dafatie guka Mount Kenya agirirwo athie Nyanza region a popularize kiama kiu Nyanza region a make sure Kisii Nyamira na Nyanza region nene todo Homa Bay iri oku Kisumu iri oku Siaya iri oku na kuna part cia Kuria na kuugwo agirirwo a make sure that Nyanza region ni popularize Jubilee na andu aria makoya ite kou ni Jubilee no dagoke thiini wa Mount Kenya region agwo ni tarahura Rigathi wa Gachagua agirirwo anegirwo Jubilee atwika party leader one on one Nyanza region athi a popularize because we expect Matiang'i akarehe kura cia Nyanza region including Homa Bay, Kisumu na Siaya. Iyo ni region yake. So the moment aneo kiama keu na bemwe ndakambie kuingia thiini wa Mount Kenya region aige mwana wa Mount Kenya region wokona langos wokona dispute united opposition evire oguo na ungirona andu me thiini wa Jubilee ni marenda muno ati magerie gupenya thiini wa Mount Kenya region mambie kuhura Rigathi wa Gachagua na oguo neguo united opposition ego ekunekaga. So the moment party ya Jubilee yanegero Matiang'i moja kwa moja athie mwena wa Nyanza region athie popularize kou igetha make sure andu aria othe makoya kuguo ni Jubilee. Mount Kenya region ametigire Rigathi wa Gachagua Ukambani etigirwo Kalonzo kuria mangethi mundu a popularize uria kwenda ni Coast region no mathi mundu eke uria kwenda ma region kuguo na kuria kungi kundu ta Western Eugene mekuguo they know what they will do. But the moment mundu ti Matiang'i oka Mount Kenya kutakuwa na shida na opposition no ekunekaga. Okay, so they must be very careful. Uhuru tondu neona ni atiriri ndenda mwena wa Azimio nitomete mwena wa Azimio ndenda mwena wa Ruto arenda party yake yuke thiini wa united opposition no ngina magikara thi magiri na the agreement ni no matigoke kurira Mount Kenya. Mount Kenya is locked under mundu ti Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua nautete wira munene muno thiini wa Mount Kenya region. So magigeria guka kumutunyutkithia wira uria arutite kana mageria guka ningi go popularize andu ao. Remember yake ni mwire remember kuna mundu magako mekuo tuwe Jubilee party yokena candidate wao mundu ti DCP mokena candidate wao nitugenta constituency riko nitugenta Kikuyu constituency tanto the constituency of the area mathia constituency togiwa atiriri kwena chama ici ta cia Jubilee kwena DCP na UDA no makarugamia mundu Jubilee marugamia mundu ti DCP marugamia mundu aya makagana kura mundu wa UDA athie through. So no ngina andu amaheane respect na region area mundu enayo mugongo-ini wake kila mtu akae na region yake na chama yake uguo niguo wothi na mbere. Then thiini wa mucemanio wa Jubilee tungikano na andu aria maraunga mukono Ruto nitukamenya atiriri Jubilee mwena wao must go na nitukamenya atiriri Jubilee ni maratumirwo ni must go. So we expect tutikanone andu ta Wambugu Njiri akoretwo akihura Rigathi wa Gachagua muno. So twona muona thiini wa mucemanio ucio nitukamenya Jubilee kuria marugameire tungikana na Sabina Chege no cio ni ambitie kurira na tukamenya kuria Jubilee erugameire. So we don't expect to see these faces thiini wa mucemanio ucio. Faces ici cianurwo kou ningi ni wakona para tondu Matiang'i ekerwo nona andu acio riu mwena kou kiama-ini kiu kianyu ithiti aya marahura. So inyue tona mwe mwena uriko uyu. So Matiang'i must be very very careful na giro gukora very careful andu aria maho thiini wa Jubilee no kono Wambugu Njiri acio angi aria me mwena wa Ruto ndafatie kumahe nafathi thiini wa kiama kiu kia Jubilee because itakuwa noma
itakuwa tricky na uko na haro ogwo niguo wikarite na guku ni kwa Kikuyu podcast mwana manyu mariko inyu mwana natia nimuregete kinene muno musubscribe thiro channel ya Kikuyu podcast tuguligoda maria maundu mothe ma trend thini wa bũrũri wa Kenya na nja bũrũri wa Kenya. Thank you guys.